tariu reke njaria ma yani mongetua guthie kimwirire tariu ni reke ngwire ni ndire muthoku mwena uyu wa undurume to ni ne jukiraga guo ngakorona ni dotithe uria mundurume arotaga no anyita citago wet dreams ee ni dotaga no ngakora spams ici ri dinait reli ciumira mufira ini no anyita ciumira mufira ini no kiga ni kirutaga wira ni kirugama wega ndare kuheneria ki na riu ri ona njiragwo ni kaundu kanini by the way na riu nguria tiriri mutumia ni oka wira ware meigwo mwena uri kuri amenyaga ni amenyaga wina thina ni amenyaga ni amenyaga no riu ri no riu ri ndakigeria ri ngaremwo oka utuko ni mwageririe hindi yo ee nangi ni watura ni kirarugama ee no riu ri yo ni kiaregire kana hasa kione kirarugama ni mwiroreri wa Cuma TV kione kirarugama no yeti na hinyo cio yani yeti na hinyo cio wako ingi yani kuingira Yes, gaitheka muno mwireri wa Chuma Moto Media na mwireri wa Kikuyu Star TV. Na muthe muthe nyongengai atukinyaneirie. Na tukahota kwarahuka na tukacera cera bururini uwitu wa Kenya. Na riu thaici twi haha handu hagitagwo Jomoko neonia wetu Thika. Na nitwako tugicerera mwanake wi haha. Mwanake twagikorwo tukirehe haha na agitariria gathina gake na niko nikio twoka nigetha taririe makiria na agitwira uri maundu maria koretwa kigerera. Na twekiraga video yake tukiona andu me interested kumuteithia. Na nikio twagicera muthenyo ningi wa muthi no tana baguthie na mbere ri ndenda nyite uri murino wa kwageni na akimugeithie na akimwira maritwa make na agitunyitire mugeni witu wa muthenyo wa muthi ugeni aya yes ukire mwega mwiroreri na nitwagicoka oringi na ngucokerie ngatho muno ni undu wa uri ugithiete na mbere gukorwo ugitro support video iria ciothe tugikoragwo tugikira ugikoragwo ugikirorera ugagicomment o hamwe na gukorwo ugicia muthenya wa umuthi uturia wangikigwa tukiri guku mwena wa Jomoko na mwanake uyu wi haha ri ni egutwira kana ni mwanake kana ni muthuri ni egwikorwo agitwira twacamanirie nake hindi tuokite gwika urugano guku atuona agikiuga ni agukienda gwikorwo akiaria na ni agikorwo na irima ria itagwo Kaveta ni agikorwo na irima ria Kaveta na ni agituonirie na tugikiuga reke tukimweka video niguo tugikionie eroreri aitu na twagikira video andu ni moririe uria mangihota kumuteithia no unfortunately muthuri uyu ndakiri na thimu na koguo ona ithu kumwetha kumutrace back yari a lot of work tondu no akena mundu atari thimu ndari gundu ati agikaraga no githio kumwetha riu twamwethaga na makinya riu riria turakimwonire Chuma Moto he na ndu tondu hindi iyo twekerire namba itu tugikira namba itu na he mundu uikaine ta Salome Salome aumite kuria mwena wa UK agikiuga muthuri uyu ri ndiakenda kumusupport na hau niho twamugurire gathimu tukimugurira gathimu na thaici ena namba riu ndirenda tugikorwo tugithikiriria rugano rwake na after hau niegwikorwo agitunengera namba yake niguo andu magikorwo makimusupport thank you very much karibu sana mundu ugwitwo hii no ajinda gutwira atiriri hii umite ku uciarirwo ku maritwo maku mundu macio mothe mwirori wa Cuma TV nyambe ndimugeithie na ngatho cia mwathani nie njitagwo James James Warowe na gwitu ni mwena wa Nyire gwitu ni mwena wa Nyire haria ugithithiko utanakinya haria kiganjo gwitu ni hau kiganjo na riu nie ni gwitu kuu nikuo njiarĩirwo no ngacoka ngakiumagara tondu ndui ndungiikara mucii na wini wake gimarire ngakiumira ngoka mwena wa Thika ngakinya Thika ngandikwo nginya wira wira wari mwega muno kundu ndarehagwo nginya ngiri mugwanja Saturday every Saturday ndarehagwo ngiri mugwanja kundu ndarĩkĩtwo wira haria ha Kenya Mpya Kenya Mpya ngari ciho ciĩtagwo cia Kenya Mpya niĩ reke ngwĩre mwĩroreria wa Cuma TV niĩ kũringana na ũrĩa ndoneire gũkũ Thika handũ ha kwĩragwo atĩa wa ũrĩa handũ ha gũkainũka wĩ ithandũkũ rĩ mũndũ ithe ndendaga kwaria ta rĩu ũguo ndĩraria handũ ha gũkainũka ndĩ ithandũkũ rĩ niĩ ndĩyaria thaa ici kahinda-inĩ gaka ga Cuma TV nĩ moka kũnjerera ona orĩndĩ nĩ mũgũrĩire nginya ranji nĩ ndĩte ranji no niĩ ũguo mũranyona niĩ ndagĩire na thĩna ngĩgũthwo ndagũthirwo yes mwĩrĩ wakwa ndagũthirwo ngĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ
na ginya handu ndahikanĩtie haha gatanga handu etagwo Kĩũnyũ mũtumia wakwa akĩnyumĩrĩra agĩthiĩ akĩndiganĩria oro ũguo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ no no akanigino tondũ yes no we nĩ wona maũndũ matumia akanjikĩria mũtigo hanini no atĩ ũrĩa nĩ wokire gũkũ Thĩka na ũkĩandĩkwo wĩra gwa Kenya Mpya Kenya Mpya warutaga wĩra ũrĩkũ Kenya Mpya rĩ niĩ ndandĩkĩtwo handũ hetagwo harĩa Thika Arcade opposite Thika Arcade rĩ ũkĩingĩra taũni Thika kũrĩa Thĩka rĩ he handũ hetagwo Bonju hena betrol hau hetagwo Bonju na mũthuri wĩho rĩ wĩtagwo Joab nĩ wanyandĩkĩte na rĩu akanjonithania na andũ a Kenya Mpya rĩu niĩ wĩra wakwa wakĩrĩ gũpakithia ngari ndũĩ nĩ betrol inĩ petrol itika bathi ici rĩ itikaingĩre tũkari tũu tũnini maguta-inĩ rĩu cigaitĩra mwena ũmwe no ndathirie ũguo Kenya Mpya ĩyo rĩ ĩkĩngũthithania ngĩthiĩ harĩa ngĩthiĩ nona by the way hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndikũhitha Cuma TV hĩndĩ ĩyo ndanyuaga njohi tika kaindĩ-inĩ gaka no ndathire nginyua gĩkombe kĩmwe gĩa kegi na thiĩte ranji nginyua gĩkombe kĩmwe gĩa kegi na ngĩthiĩ na ngĩrĩa ranji niĩ ngĩũka gũcuhĩrĩra Kenya Mpya rĩ Kenya Mpya ĩkĩngũthithania na Nissan yarũgamĩte mbere yakwa ĩkĩngũthithania kuumania na hau wacuhĩrĩire mũrango-inĩ mũrango-inĩ nĩ wagũthithanio ndagũthithanio niĩ ndarĩ na ngũ nĩ magũrũ ma thutha andũ a nduthi makĩhũrahũra mbathi ndereba kĩranga emergency makĩranga rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩingĩrio mbathi ya Kenya Mpya kũgũrũ gũkũ rĩ gwathiũrũrũkaga ũguo 360 ndĩna Cuma ndĩna Cuma kũgũrũ ndĩna Cuma ndĩna Cuma kũgũrũ gũkũ alafu ndĩna thĩna wa rĩrĩ wa mathugumo wa mathugumo haya ndĩna ũtũtarĩria atĩrĩrĩ yes rĩu ha mbathi nĩho wona warutire mũtino waku nĩho waumĩire na andũ a Kenya Mpya makĩndũga kũruga atĩa no warĩ mũrĩu ndiarĩ mũrĩu to na gĩkombe kĩmwe rĩ Cuma TV gĩtingĩkũrĩithia na nĩkĩaregiura hĩndĩ ĩyo ndanyuaga njohi ndikũhenania koguo ndwarĩ o warĩ o hayo hanini ndarĩ o hayo hanini haya nĩ wakĩgĩa mũtino yes wagĩa mũtino ũgĩkiunĩka kũgũrũ ũguo nĩ wathire thibitarĩ ndathire thibitarĩ na ndathiĩ thibitarĩ rĩ ndaikarĩte mũno itarĩ ndainũka thutha wa maũndũ ma kĩmũciĩ maũndũ ma kĩmũciĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ hena my brother wĩ mũciĩ ũtendaga kũnyendera maũndũ mega nena mbeca mũno etagwo Ndirangũ niĩ ndikũhitha ona ngorwo nĩ marakĩnyona ngĩaria na Cuma TV niĩ ndikũhenda nĩ ndũĩ mũndũ endaga kwaria ma nĩgetha ũteithĩke hena my brother ũrĩa mũkũrũ kũngĩra niĩ no rĩu nĩyo tũmaga ona njikare na gũkũ Thĩka o ũguo hana na ngeikarie na reke ngwĩre ta rĩu ũguo nona ũguo mwangũrĩra kĩndũ gĩa kũrĩa ũguo mwangũrĩra kĩndũ gĩa kũrĩa niĩ reke ngwĩre ona cai wa rũcinĩ ndirĩ ndĩrawona ũguo na maitho na nĩ njiganagĩra wakorwo na rũci hwainĩ nĩguo ndathiĩ ngarĩa supper ngathiĩ kĩara-inĩ ngarogota makorobia ta merĩ na ngera Ngai andathime waiga atĩ mathĩna ma mũciĩ atĩ brother yaku to brother yaku nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩũrania kwa nĩ mũrĩ igana twambie hau witũ rĩ witũ tũrĩ atatũ yes tũrĩ atatũ reke njuge my mom rĩ mũtũciarire na ndigũkĩhenania my mom mũtũciari nĩ apacire na tũtigire tũrĩ anini brother yakwa nĩwe mũkũrũ ũcio Ndirangũ na niĩ njĩtagwo James Waru wa Njohi na sister akwĩtagwo Gladys wa Cuka ona gathimũ-inĩ gaka mũrandeheire ithĩ ndĩrona ndĩna gathimũ gaka mũrandeheire gaka haya gathimũ gaka nĩguo rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa twĩna kĩo rĩ brother yaku hasua rĩ tondũ mũndũ ndũngĩkiuga ndakwendagĩra mawega na hatirĩ ũndũ mũkĩũranĩtie nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩũrania rĩu brother yakwa rĩ ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte kũinũka o ũguo hana mwĩrĩ wakwa no ndakinya mũciĩ rĩ nĩ ngoragwo ngĩ within wiki igĩrĩ rĩ niĩ nĩ thiaga thibitarĩ ĩgũcenjio kathete ĩno ndigakagĩe na infection na thĩinĩ no ndathiĩ kũrĩa mũciĩ rĩ brother yakwa rĩ nĩ anjĩrire kiugo kĩmwe
na ngikinyita muno akinjira we ri we ni we nguteithia kana ni family yakwa nguteithia manyita yeah damu tie besa eno me adaikarire na mufiro yo after kindu mweri na nthu ginya ngiona ni ngokwira guko ni ona and then nde heririe gicagi gicagi o brother yakwa ikara ku gicagi aikara ku gicagi ni twakite I muthe muthe ri muthe ni agurire muthe ni mundu wituberetie ni agurire kundu wetago mithimani hare chaka hare chaka onake hera buroti yake kundu wetago chaka akigura kundu wetago mithimani estetie hau oguo riu niko maikaraga na my step mother na niwe my step mother niwe undirete ndekana kani na nyenyedeta muno by the way oh step your step mother yeah yeah na torne turanie na sister yaku na gitura ni your step sister ucio na gitura ni magwethete kwa hinda inene muno na ngerega uko na ngerega uko na ndiuka turi 2017 ona 2015 ati ni tawe hithite hi ni kigia tumite uko tu hana ta urite na ni wi kwanyu ni ndekire oguo e ni ngiona handu ha kugiana handu ha jeke handu ha kugiana na my brother uria wi muciele ni ngiona reke thie ndi ikarie na guko theka na tondu reke nguire ni tariu theka theka ni ndi ni ngoragwo na arata ingi arata ingi muno na ti andu aitu ukona na mundu uyu ni uraguteithia gukira brother yaku rĩu ngakorwo njiganĩire guko theka ndi James ngakorwo njiganĩire othu ndi mũrwaru oro ũguo na nĩ thiaga thibitarĩ ngakorwo njiganĩire rĩu ngakorwo rĩu ndĩ na maica macio ma gũka ũguo na rĩu rĩ nĩ watwĩra baba wanyu ekuo na mamu wanyu step mother ekuo na nĩ ekwendete mũno gĩtũmi kĩao kwaga gũgũteithia rĩ nĩ kĩrĩkũ my father eh my father ni andeithagia no kirie ekite ri baba ri ona ngonie ni ekunjigua kana ni ekunyona hari ekunyonera ri ni baba ajiraga yes ni ndumire he kahinda ndumire mbeca ndi guko thika njige wira akindumira ciringi ngirigire njetha kawira ndingiruta no ndarutire kawira kindu wiki ithatu kawira kariko kawira ga kwendia tunyamoto tumegathe to airetu rĩu no na rĩu kũre mbeca airetu tumegathe ũguo tũciaini ũguo no ndakaigire kĩndũ wiki ithatũ kaithi ũguo akĩharagana connection ina andũ anyu mwatetere connection ina na andũ anyu atĩgũkorwo rĩu mũtira communicate na to nginya mabanyu nĩguo atuĩkĩte kũhana to kuga ta wethwo communication ni mwatetere atĩ ũgakuo mũthuri mũtikonnectĩte nie ndina miaka mingi muno miaka mingi miaka mingi itari ndeciria ta riu nije yes ne jamanagia na mundu tawe eh wetago waithaka wao kana wetago ni jamanagia na mundu tawe yes ukanjira na riu e thina waku ri ndingikorihira ngari ni ukuinuka no ngakora ni ndehirwo ngari ni ndainuka no ngathie kou ngona ringi ndina mathina by the way ndaikarite within 16 good years ta ndainuka mucii no ndu wa brother iyo yakwa no ndagi accident ye he mwanake wanyandikite haria ndakwira hetagwo ha Joabu haria thikaga kĩngi ũcio nona aya mekĩraga nguo cia betro aya anene ao rĩu mwanake ũcio nĩ anjũririe ndĩ thibitarĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ na niĩ to gwitũ ndĩ na rumoro rĩ ũngĩka atĩa ũnjĩrĩre kwanyu niĩ ndamũtarĩirie ngĩmwĩra gwitũ nĩ handũ hetagwo fulani chaka nĩ athire na yũka na aciari akwa no mũthenya hĩndĩ ĩyo no igua ndĩna mĩaka ikũmi na itarĩ tondũ ndonana na aciari akwa nĩ ũndũ wa mburatha ũcio wakwa rĩu ngona ndĩmweherere angorwo nĩ mũgũnda ta ũcio rĩ handũ ha ndũĩ reke ngwĩre mĩciĩ nĩ ndogo handũ ha tũhĩtanĩrie rĩngĩ mũgũnda wa baba kana kĩrĩa rĩu ngona ndĩikari ũguo na nĩwe wakorwo ũkĩhũthĩra katheta na harĩa wagĩa mũtino watwĩra tu waunĩkire kũgũrũ gwathiaga thiri cigiste ĩ naguo katheta ĩgũka atĩa ũkorwo atĩ nĩ wahũthĩra warwarire rĩ rĩu ũguo ũgakorwo ndũrathu niĩ mũthenya ũrĩa ndagũthirwo rĩ ndagũthwo tondũ kwarĩ mathaa ma thinacara rĩ na kwarĩ friday rĩ niĩ ndatwarirwo kũrĩa thika level 5 haya na andũ magĩcugurika mũno ndaumĩtwo nginya thutha nĩ andũ arĩa makĩnjũĩ ngĩtwarwo nginya wodi ndatwarwo wodi kũgorwo kũrathiĩ 365 rĩ 360 ngĩgĩcurio na mahiga no gwakwo gwĩtuĩka gũtingĩnyitana o hau aciari akwa nĩguo mokire baba na ndĩmũcokerie ngatho mũno baba
Baba ngucokeri ngatho muno mwina mai mwina mai mam eh ndimucokeri ngatho nyinge ma ginya mai sis Gladys na washuka ma ndimucokeri ngatho nyinge muno cia mwanya to ni mwandeithirie ma nireke nguire ni ndaiguire otuko otuko mathaa matha inyanya ngiguo mathugumo na tondu ngikiuma wi mucuria kugoro ri thitio eti efoyo efoyo ya gususi eh yeah? Nini hau niho mathugumo mare mare ge na makirega eh no to ndararithie oguo madagitari to gutie mana madagitari kwari otuko no manas makire thibitari ni muthenyo yungi ndari na mathugumo makona ndia komire muthenyo yungi ndaturekerio riu haha hahoro na riu ayu hahoro na ndurekeithio mathugumo maitekire maihoria gifuyo kegiri eh kumania na hau ngikoro riu ndi hano o giturikio hau mwena eh giturikio mwena hidino uria uria na mutumia hidino aragira mutino uyu to amenyanira na kioro ku dikare bu 5 mutumia mo mutumia ku menyanira nake ku dipitali we murwaru eh eh ekoligana uria tabo tutaririe mu kumenyana tena mutumia nie etagwa Susan Wangui na kwaone ha kiunyu ona rege ni kunyona ni ranyona uria ndoiga kwa ni ha kiunyu handu heta gwatanga nie Susan nie ndakirekia kuguthwe ndikuria ngomete kuria wodire Susan dikimenyaka akinyendeire ni kiria ni ndui wi wodi ni ukoragwo na kabati yaku na wi gitandaini leo dikimenyaga akinyendeire ka ni uria kabati yako ni akihuraga majuice kila kitu ndare hagiro ginya ngoko ago kariwa gaikara hau akaria odo na akiagiuka wira ayuka wira rucine akandehere to irio rugite nake na aikara makongeni aruta wira ku oko thika level 5 nwe watu thambagiria ku na gatulehere irio tondu mwahikanite hinda riigana atia tikarete na ate muno eh adu tutaranyita yes we woka thibitari utari mutumie tuguo ni wi mune ku fio ni wacurio mutumio ni guthambia thambagia kou athambagia kou na noe waturehagira irio agoka tindikite macera ni ona kabati ni njihuru ni ona kabati ni njihuru agoka riwa akigira hau akigwa nawe akigwa nani na ni oe nginya guito mocie tukimenyana ona tukimenyana ona riu kwi muthenya wa Friday ri to ni erekagia wira tene ri baba ni athiaga na rori ya nyama karori ga rori cikua meat cia nyama riu ona noyo kumukuwira haria blue post akamurehe nginya gwito mucii thibitari waikarire hinda riigana atia ndaikarire mieri itandatu hindi ino mieri itandatu wauma niguo mwahikanirie kana wahikanirie wi thibitari thibitari tondu waikarire aya tabotige tatutaririe atiriri hakinyire ku nginya mugitana riu murie ri mukirana riu no twende twamenyanira thibitari twamenyanira nake thibitari na tukigia na wendo ukimatira hau uguo na ngiuma thibitari ri o ngithiwaga to ndakire na mite cu mukogoroti akihonete ri riu Susan nake nyumagaria nginya stage ya nyanyuki hindi iyo twina my mom uyu step mother na sister yakwa tugithie haria stage ya nyanyuki kiwanja kuria thika na tugithie na ni anyumagaria na akiuga ni agoka Saturday riu ni agoka riu Saturday waku riu kuria mucii kuria mwena wa Nyeri na agiuka ni okire oka gugithia atia riu oka ri yes ndo mutumia no uria umwe na mutumia no uria umwe kidi yokihenania riu oka ndo riu ni wendo riu ni kiwendo riu no nie ndakire miro watha waise agithie uguo nake akinjikiria moko kuri mune niki waremirwo ningi kiria maundu macio niki ni ndu wa mubira uyu njekiritwo mubira uyu njekiritwo ndu mubira uyu ri ta riu reke njarie ma yani mungitua guthie kimwiri ri ta riu nie reke ngwire nie ndire muthuku mwena uyu wa undurume to nie ni njukiraga uguo ngakorwo na ni ndotire uria mundurume arotaga no anyita citagwo wet dreams ni ndotaga no ngakora spams ici ri ndinaitireria ciumira mubira-ini no anyita ciumira mubira-ini
no kiga ni kiruta wira ni kirugama wega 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 ndai kuheneria ki na riu ri ona njiragwo ni kaundu kanini by the way na riu na riu nguria tiriri mutumia ni oka wira ware meigwo mwena uri kuri amenyaga ni amenyaga wina thina ni amenyaga ni amenyaga no riu ri no riu we ndakigeria ri ndakigeria ri garemwo gare garemwo oka otuko ni mwageririe hindi yo na ngi ni watura ni kirarugama no riu ri yo ni kiaregire kana hasa kyo ni kirarugama ni mwiroreri wa Chuma TV kyo ni kirarugama no yeti na hinyo cio yani yeti na hinyo cio wako ingi yani yani kuingira ni manyita ni manyita ko chiri murore we hau ni wanyita ru koguo muikarie kaida kaigana kaigana atena mutumia niku tuikarie nake tuikarie nake ona tha ici ni ndimuhuragira thimu na koya aroguri hindi no moinuka ri mutumia ona ni ware mu muthenya wa mbere ri egukara kwa nyunduko ci ha no egucoka no egucoka tondu ndoe autawira kula thika level 5 riu aikara gwito kiria oka friday aikara saturday na sunday sunday akainuka hwaini riu agoka na oko theka nigetha akiroke wira mandi aroke wira mwa mandi kula thika level 5 ntuikaririo guo kindu kindu mieri wete nogo riona oka gatumukaria oka oka gatu nikunyenda mukaria agithi guo agithi guo ndie kana ndake monogiri agethi guo akinjikeria moko no we wari na wendi ndari na wendi muno ya kinyita ha kugia kana acha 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 noko noko da ko da kiri na hinyari ona mieri we na ntogia ciarita mudu na ngai ni angaturathimete na mudu o mugo ko thibitari mwagaretie maundu macio acha thibitari no wendo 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 wa thibitari mwakitagira thibitari kire atari mutioragio ni mareke tari acha ibi ndi no thibitari ni honire riu ne ni gutokire riu gicure ge ndwe ne ndekiro cuma goroko gorona ndi na cuma ngithekiro cuma riu ngitwarwo gicagi na riu vava wanyu amenya wina ni waruta mundu thibitari ri ekuga atia akenire muno akenire muno na akinjira we ma ona tiga vava kinya mai anti makoragwo na guku na kuria nyiri ni makenire maigua ndi na mutumia na riu ni makuririe gitumi gia gutuma ningi agicokia kiure majuririe ngikimera no thina oro ucio to nie ndingigikira nikwahapenire ndakwahapenire na nindimeraga ni njiraga mundu ma mutumia ucio riu niwika ni mwaragia riu ni twaragia ona thaa ici ringi no ndimuhurire thimu noe ndari ahika ni ahikite na guku twi haha ndu hetagwo ha Njomoko ni ahikite haha Mang'u handu hetagwo Igegania handu hetagwo Igegania ndamuhurire thimu muthenya ungi aranjira ona ni aumire Mang'u aikaraga Makongo niguo aranjirire mutire mwecirita kana mugicoka no kana mugicamanie mukiaranire ni guo ndiramuiguithagia niguo ndiramuiguithagia na riu mwacoka no ndukuona we no ukumuhutia ndikumuhutia tondu ona uria ndireciria ri ndingithii uguo nyone otherwise nyone ndingihota uria nguteithika nyambe hone ri nii ndimurutiri wira ndimurutiri wira tikuhuta mwena wa irio mwena ucio ungi mwena ucio ungi ri aca aca bata ndathondekwo ninguthondekwo ona ihenya ona tukingi riu haha he murimu uyu waku murimu uyu waku werirwo nau no wikirirwo katheta kana hena undu ungi ungithondekwo hari undu ungithondekwo tondu ona ngithii gucenjio kuria thika level 5 ri ni thiaga gucenjio after wiki igiri ni thiaga gucenjio na ndagitari ni mamenyire ni nino amenye kana ni ndagitari thika level 5 thika level 5 nyima riu thiaga ndaingira kuria kasote ri ni manjui na moyo au mbadilisha hiyo mpira yake ona nditindaga ngire matindihagia na gucenjio atiri na riu niguo ndirakuria guthondekwo uthondekwo riu makanjira atiriri tondu ni brada ri brada ya guthuguma niyo yatuikire otho ndingithii njikwo kiria thieta ri ni gucokana ni kaundu kanini igabatara tambe ati ni kaundu kana ukiregaga guthondekwo nikio okorwo ni kaundu kanini riu ni kwaga otherwise
Nitwa mogorira gathimu na tukima connect na sister. Sister yake niyo korua kiona rugano ruru. Tukimur connect nake dia we watire tondu ya ID. Eh di ne orire no ndina namba cia cia ifade. Eh koguo ngirie mwe ya guthie koria gutuma. Koguo line ni mwari line mwa de registre. Eh na sister. Line makrede na register na sister ko itaguo Gladys. Hala TikTok weta Glado the Tree Seller. Glado the Tree Seller. Na tukima connect mudenyo sido te ko to bise tondu no na ithu ara tiruta wiro wa charity by the way tondu wira o ni undu nie kwaja nie god itigirite muno na ngi no ndu rahutia ni gyo daigire ni ngwiyumiriria tu njuke na tukoretwo tu bise ko gukoretwo kiona matha na ni hindi tuona na ndu ikimuno matwirite thinya tuke tuingire live ha tuingire live TikTok to sagithirie mwana ki muthuri uyu na tugakorwo tukiaga mahinda no na tigwe ira turutaga ithu tu tuka content inge ithu tu awira wa charity ithwe toti kwekaga ati no tuka twikira mundu na riu nie ngwenda thaici aheane namba yake ndiu kana ramimenyete ni ndiramimenye namba he namba mara register na sister yake na niyo ye thimu ini yo nie nio ngienda aheane aheane namba DPP nigetha mundu ungikona support yothe atume hau we waigua we ni ndio ni ukoe muhokeku tono igwe thio twira ndume bice tono ndiwe ndu renda kuhona kana wero ndu ngenda gucoka nomo ne ni ndirenda gucoka nomo niona life yakwa ti ate ni kuhoya life yakwa ne joke nomo ndirute hota kwirutira wiro ra ndirutagira mbere ini ni ana ni ndu ngikwira ni riri tondu we ni urenda guteithika ri mbeca icio igutumwo hau thimu ini yaku na ni ciatumwo ri nie ndu ni ndirerire baba nie siato muore mbeca no guikana nacio nigetha menye ore gwikore mulaya sina fafanyu na sister yaku nigetha mumenye uria ru no thie ona no mere magutware thibitari no na kira kini ni gikomba kioneke kafatwe thage ru biru ya thibitari uthondeketwa koguo kira kini ni gikoneka ni ngienda kizbege thigo githie thibitari koguo he andu aya namba yaku nigetha mundu ungikona uteithio othe aguikirie kana mundu ungikona advice yothe kana uria ngienda gwika ati kana ringi mundu ungimutwara thibitari no oke ni ha njomoko namba yake ni kuheana nayo ngimuhurira nayo mukinyire nayo uke ha umugire haha ona no umutware thibitari uthie tondu ngirite ti mbeca nyingi kehana namba yaku ri mwirori wa Chuma TV nie no ndimucokerie ngatho na aiko he mundu ukuhota kundeithia andeithie na njikiririe na wetue nie nie namba yako ya thimu ne 0746 0746 0746 82 82 90 94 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
Gulf, but by the way, me Philippines, yes, me Lebanon. Oh, then it's more that mono. Now, there are more to a comment. I'm going to are watching from where? Kuni ke logere to kenagi mono mono negu motivated dako na haya. Kogo di aru tawira watu. Kogo mo di na apa na mo ka comment yo kaya draw chiku makime draw chiku mako draw chiku ma France. Neto kenaga mono na mo di na apa na kuto nyiterira. Gaya mura adi mono. Oh chuma hakide na domora gya maybe to ke kyo tako koroto ke nyiterira maybe chuma moto kana kiku Star TV kana oge corona inquiries oge da kuto itera rogano ndera to koroto ke yana ona oho na na basito niodo amodo webi hau ukide na news kana oge da kuto support channel ishi shito niodo awiro ndera to kerutaga namba ya kiku Star TV ne 0708-7287-73 no namba ya mudhurio niyo to kuandika hau kwa kienda na ayo namba ya chuma moto media kana namba ya kuwaliwili ogeni nitanayo personally kanayo geta kuni support nayo kanayo geta kujitira ugano nayo ni 0702 119940 0702 119940 na ukituma kedu erutaga Elisha Gatwa nyina ni yako erutaga Martin Kemani yesa kogo gina kaida kagere reke tuonane.